Yes. Mutiga guthii karayo hau hei no ngwenda kanyamu gaka riu ngwenda atiriri nigetha o tukiaragia na inyuĩ tutanange nginya guka kwi mundu uria umurugamirire mundu wothe tukumuhe kanya ageithanie tu o kugeithania tu ageithia mundu uyu mundu mwe ndu wa mahinda itiwega uguo nigetha andu othe makione ni manyuma kwa inoro itiguo kana no ukinde guka kwa inoro na ndukithio kanya ga kugeithia mundu itu mahitia nigetha twatheke nigetha tukihote guthii na mbere twambiririe nawe ni ngwenda unyitire microphone nigetha ugakiuga witagwacia na kundini giki wega muno he marito makwa njitagwo John Mũgũri wa Rũnyora na gĩkundi-inĩ gĩkĩ ndĩ ũmwe wa ini gĩkĩ kĩheo kĩu kĩa ũini nacio wĩra wakwa nĩ wa kũhaka rangi koguo wĩra wa ũini nĩ wa kũhaka rangi na wa kĩnyutukana ndĩkĩra bũrũri mũtumia wakwa Jane Wanjiru wa Mũhũri harĩ Kangũi Njororo Kĩnyandarũa thengiũ mũno tũthiĩte ũguo ndari mugeithia inyuothe munjendereire Inoro TV hama gĩtwa makwa njĩtagwo Jane kana Jane wa Saluni kana Jane kwa Mwai ndirakena we unjendereire ndakũgeithia mũno mwana wakwa o harĩa arĩ na aciari akwa o harĩa marĩ na acirika arĩa tũthomaga nao marĩ Gatimũ kwa Mũhĩndĩ kanitha ũrĩkũ Deliverance Church haya thengiũ maitũ nĩwe hama gĩtwa makwa njĩtagwo Regina Wanjikũ no gakuhĩrĩrie biũ kende hama gĩtwa njĩtagwo Regina Wanjikũ yes niĩ na niĩ nĩ gũgeithia mũthuri wakwa o harĩa angĩkorwo arĩ etagwo Joseph Maina ningĩ ciana ciakwa cirĩ gũkũ mwena wa Nairobi na mami witũ arĩ Eldoret njoke ngeithie aikari a Gatimũ othe arĩa tũikaranagia nao koguo mumĩte kũndũ gwĩtagwo Gatimũ
haya tuthie na mbere muriega inyuothe nĩ ngũgeithia bamĩrĩ yakwa ĩrĩ itũra rĩa Njoroko itũra rĩtagwo Kariko kũrĩa Kĩrĩma Ngai ciana ciakwa ciothe na brothers ciakwa na sisters ciakwa na thomaga kanitha wa JC kũrĩa Kasuku. Ati kwĩtagwo atĩa Kĩrĩma Ngai? Kĩrĩma Ngai. Kĩrĩma Ngai nĩ kĩrĩkũ? Nĩ mene Ngai? Nĩ kĩrĩkũ kĩu? Nĩ na kũrĩa Njoroko. Rĩu yani tumĩte kĩrĩa mwena na mwena kũrĩ maumĩte Gatimo Gĩkĩngĩ nĩguo tũkauma Kasuku kũrĩa Kĩrĩma Ngai. Kĩrĩma Ngai nĩ kĩndĩroria kĩha nĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo kana nĩ kĩrĩma kũrĩ? Kũndũ gwĩtagwo ũguo. Nĩ wega kũndũ ngũrĩrĩria. Mũigai. Thank you. Murega inyuothe amarĩtwa njĩtagwo Veronica Waithĩra na nĩ nyumĩte itũra rĩa Kangũĩ. Nĩ ngũgeithia ciana ciakwa Wanjikũ na Ngũnja. Wanjikũ na aruti a wĩra a Genesis ndamũgeithia mũno ndĩ gũkũ kwa Inooro na nĩ mũranyona live ndamũgeithia mũno. He handũ ndamba kũnyita ta cokera hau ati kuma ha Kangũĩ. Kakũĩ Ngũĩ. Gwitũ gwĩ Kangũĩ tũtirĩ Ngũĩ. Haya nĩ wega murega inyuothe amarĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ Mũthoni kana nyina wa Cikũ nyumĩte itũra rĩtagwo Kanyĩrĩrĩ Kasuku na nĩ ngũgeithia ciana ciakwa ciothe harĩa marĩ amwe me Kasuku na arĩa angĩ me gũkũ Nairobi ona tũcũcũ twĩ gũkũ Nairobi na ngeithia cibũ witũ mũno wĩtagwo Kĩragũ na sabusipo witũ wetagwo Rose wa Ngũi ona andũ akwa a itũra rĩakwa rĩa Kanyĩrĩrĩ othe arĩa mathikĩrĩirie kana maranyona ihinda rĩrĩ rĩa TV. Hau Kanyĩrĩrĩ magwĩtaga nyina wao? Wacikũ. Nyina wa Cikũ. Very good. Haya murega inyuothe erori a Inooro TV I salute you. Ndĩrakwambĩrĩria kwa gavana witũ Excellency Daniel Wethaka wa Mwangi, Speaker, Senator Wanjikũ wa Mũhĩa na MP mothe mambĩrĩrio nĩ wakwa JM Waiganjo na Dadi wa Power we Mr. Kiaraho ũthiĩ kwĩ MP ũgĩtwo Gĩcĩgĩ ume hau ũthiĩ gwĩ KK na Ndiritu wa Waweru njoke njuge mũthuri wakwa nĩ ngũtigire na thayũ Ngai yakwa iga no ndiroka ndi kwa Inooro TV ngĩgarĩka kaugaga mareceta etagwo John Mũru wa Kahĩa na ti mũru tondũ rĩtwa nĩ Mbũkio njoke njuge ma MC mothe ma Nyandarũa Ngai aromwĩka wega tondũ gũka haha nĩ kĩama kĩa Ngai na njuge andũ a Inooro mũrorathimwo na njuge mbarĩ ya Kahĩa Ngai anĩke wega matongotie Mĩrĩ Njoki wa Kahĩa ekũrĩa na ikuconga furniture na arĩa me gũkũ Nairobi na Deshosh watu wanatuingi wewe shosh murathime de shosh haya de murathime na karoka kenjira icio nĩ irathimo cia mwathani kabisa Nyandarũa nethiĩte wega ndĩrĩ na thĩna maũndũ me mbere Ngai arathime Nyandarũa tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe thank you okay wewe shosh manyagai haya nĩ ndacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ndamũgeithia inyuothe rũcinĩ rwega na rwa kĩrathimo ndona ũnjĩte peace love and unity nĩ kuga atĩ ũguo kwagĩrĩire kũgĩe na thayũ wendano na ũiguani kana wendo ngĩenda ũguo nĩguo oh thank you marĩtwa makwa manjĩtaga Salome wa Irimũ umĩte itũra rĩa Madaraka handũ haretwo Kangũĩ kũrĩa Mwangi wa Inooro mũigua wake mũgeithia mũno nĩ neighbor yakwa na nĩ ngenaire mwathani nĩ gũkinya gũkũ njoketie ngatho tondũ nĩ kuonerwo kanya nĩ Ngai na nĩ twakena nĩ kũtũnyita ũgeni njikie ngeithi gwĩ ciana ciakwa na maitũ mũnjiari etagwo Ruthu Ngonyo na ciana ciakwa na gacũcũ kamwe tondũ kawe mũtangathi we no kuina nĩ nyinaga no microphone nyine nyĩmbo cia gospel no nyine more than 100 haya kĩgeithangia andũ erĩ sawa nĩ ngũgeithia mũtungatĩri wakwa wĩtagwo Mũkuria na ũngĩ wĩtagwo Kĩbaba Ndĩithĩ wa Mase na ngeithia andũ othe aikarire a Kangũĩ na njuge no wega nĩ tondũ nĩ matwĩroreire na nĩ tũkinyire na thayũ na tũkenetwo nĩ kũnyitwo ũgeni gũkũ tũiguĩte twĩ harĩa hagĩrĩire Inooro nĩ tũcoketie ngatho na mũthio na mbere asante sana nĩ makenete nĩ njũĩ nĩ maratuona thank you reke twĩheke nĩ ũndũ wa mathaa amarĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Mũrigũ mau nĩ marĩtwa ma mami marĩa heire no na nĩ rĩakwa rĩa ũini rĩtagwo CEO naho hau hangĩ ngwĩra wĩ difainĩre kũrĩa ũngiuga criminal officer kũrĩa ũngiuga clinical officer rĩu hau nĩwe ũkwĩdifainĩra haya njoke nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa etagwo Jane wa Ngũi na ciana ciakwa ngeithie mami etagwo Agnes wa Njirũ baba njoke ngeithie jeci yothe ya Primarosa kanda cia spray siyo arĩ okuo nĩ mwamuona TV-inĩ ndagũkua atarĩ aingĩra TV-inĩ haya mũthenya kũhana atĩa kwega biũ njĩtagwo Robert Kahiga nĩ Gatimũ wa mbere na mũtumia wakwa ndamũgeithia mũno Julia Mũmbi na njoke ngĩgeithia andũ a Gatimũ othe arĩa marũma Gatimũ division atĩ wĩtagwo Kahiga karĩ wĩ ithe wa Nyathogora
Nilinde bajiru nyanya wa Joyce. Ni Joyce ni akugete mugeithio muno ni mwamuteithirie muno gwe kundi geke. Asante sana. Asante sana. Haya. Aya matarike no mukahambere getha tuhike aria warite no akore no ikare thitha. Nego ithia erori othe Ainoro TV hamari twagetwo binda nikinuthia ngeithie mutumia wakwa inde thimo bina ciana ciake meka njiho na mabina baba Star Joki na Simon Nyumu mekire mangai. Asante sana. Nigwenda kumenya uhoro wako ngwetagwo Kirima Ngai. Muriega inyothe andu ainoro. Turiega muno. Amaritwo makwa njitagwo Jesse Baire. Kuma Njororoko Gatimo Ward. Nigugeithia mami witu hari ari na ciana ciakwa. Na arata kothe na mutumia wa brother akwa itagwo Jerry ndamugeithia muno. Asante sana. Haya mundu ucio ngitaritie nigetha tuthite na ndiranyita na ku Gatimo ri. Gatimo ni haria mundu imagira haria kari. Mundu imagira kari. Swera haya nigumwira no mukungeithiria wa Swera. Haya tuthi na mbere. Muriega eroreri a TV. Tu sawa. Hale twajitagwo Jeni Thogori kuma kuria Kasuku itura ritagwo Kariko. Ndageithia mutumi wa saluni muno wetagwo nyina Karo, nyina cikwa Henry na wa Thumbe wa Mumbi othe na ciana ciakwa igiri. Asante sana. Ni murakoro mundu afangite nginya ndoreko ekugeithia. Nita mwabire gwibanga tene. Thank you. Muriega eroreri. Turi sawa. Jitagwo Miri wa Ngui kana wa Muhia. Chairedi wa maendeleo wanawake na timu division. Nidageithia Swera muno. Ni gwitu ni haria Swera kwenyumite. Na wathi hau Swera geithia riri mutumia gitwo nyina Muthego. Ni umugeithia muno. Muno. Nigugeithia ciana ciakwa Mbogua wa Ngari na Njoki. Ona aratakwa nyina Murigo. We haria ore na wa Titus. Ndamugeithia na kanitha witu wa Community Swera Baptist. Othe ni ndamugeithia. Na ndageithia nyina Muriithi na itha wa Muriithi Swera. Honorable. Thank you. Asante sana. He mundu taritie. Tukihike tuke mathani mathie muno. Haya ndio nataka tuongee lugha gani? Kiswahili. Lakini yako ya mama ni gani? Kiturukana. Hebu salimia watu na Kiturukana. Ijoho hadanya. Madhani. Ate everyday kidogo eju. Ijoho hadanya. Hadanya. Ijoho sana. Naye mnarudisha ijoho sana. Ijoho sana. Sasa hiyo kusalimia mtu namna gani? Ni kusema yani habari yenu. Na sasa ukitaka kuambia mtu unampenda unamwambia nini na Kiturukana? Kashamiti ayonu. Kashamiti ayonu. Kashamiti ayonu. Nitajua. Haya, asante salimia watu na useme jina yako. Kwa majina mimi naitwa Pauline. Shikilia vizuri. Hivyo kabisa. Ama Mama Peter. Tunaitwa nani? Pauline Akui. Ama Mama Peter. Mzee wangu naitwa Patrick Nashu. Kwa hivyo namsalimu sana. Nyinyi wafanyikazi wa Ainoro. Pamoja na wenye wanasimamia wakubwa wenu. Pamoja ninasalamia watoto wangu na mzee wangu wakiwa nyumbani. Kuna wengine wako hapa Nairobi, Pastor John Apaya, na wale wengine wako Gilgil, wako National Youth Service, na yule wako Naivasha, KWS, na wale wengine wako nyumbani. Tumeshukuru sana na Mungu awabariki. Na hizi nyimbo mnaimba wewe unaelewa wanasema nini? Ninaelewa. Unaelewa? Juu nimesaliwa huko isipokuwa ni ulimi tu. Ndio lilete shida. Kwa hivyo mtu hawezi kusengenya? Wewe unaelewa kabisa? Ninaelewa. Asante sana na tunakutakia kila laheri Haya, no gitaretie. Haya. Haya, Kwa jina ni Jackson Osusui Ejore. Jackson Osusui Ejore. Natoka kwa jamii ya Turukana. Yes. Kutoka Wero Ward. Wero Ward. Wero sublocation. Yes. Ninawasalamia watoto wangu wote, familia yangu wote kijana, Paulo na Watunyo, Steven Elele, Mama Mary na watoto wake, pastor wa kanisa wa Full Gospel, Pastor Moreithi, na wasalimu wote. Na furahia vile umejipamba, lakini naona kwamba kuna vitu ambazo nyinyi mna ala za kimuziki ambazo zinawiana na za jamii ya Kikuyu. Ni kweli kama hii inawiana na yetu ya Kikuyu. Lakini nimeona uko na njora. Ndio. Njora lazima mwanaume wa Mturkana kuwe na njora. Hebu nione kamera kama itafika. Lakini iko na kitu. Hakuna kitu. Lakini lazima uwe na hii. Lazima uwe na hii. Sawa. Karibu sana na tunawakia kila laheri. Nani mwingine hajaongea tumalizie? Nafikiria tumemalizia. Munene wa Nyoi Moliko. Haya, shiriki ya mwisho kikundi kia mwaka ajiririe.
2013 mweri ni wetandatu ni twaikarire tuli atumia 5 tukiona tutibati guikara uguo na Ngai natuhete hio cia wini tugicokanirira tutambite guciro wa kuinari twambite kuguranira nguku imwe mwera na njogo turike kugura kiagirire twarikia kwa twathiruka nari tukiana oti wongerere andu angi tukiongerera andu angi 6 tuongerera andu 6 ri tukiana atiriri atimia ni tucokete na thutha muno na wana athuria makigua atimia ni marathie mbere makira ni kwagiriro matunge twaje kuguranira mburi cia iria riu mundu othe hahe na mburi iria mundu tena mburi ya gukama iria tondu wa mbere ni twambite kugiginyana tondu mwini wa rubaru ya giginyani megwatagira kia hinya ni tugite mburi na ndi twambite kuguranira tucau icie twakuma ngiri 20 tondu haria tungihota tondu ithuĩ tũrĩ arĩmi anini turenda ku promote na Ngai nĩ gutu promote na SK macaria gitu ri twage ku promote nĩ ndwa gutera inoro tukaiguaga uria bũrũri wa Kenya ũrathie na gutaukirwo muno makiria asante sana tugurite ng'ombe ta 6 no ni tumori twegega uguo tugatia kugura andu angi 10 muri ndigana muri othe ya 16 nikio mwitaga 16 sisters na tondu katiba nikio twekirire jenda arĩa matige gũcokia na thutha tondu nĩwe mũtumia nĩonaga haraihu mĩaka ta 30 mũthuri akĩona mĩaka 10 na tini ndaugire ngakiuga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Ngai niĩ njuge SK wa Macharia rathimo na mũtumia wake Ngatha ũgwĩtwo Gathoni nĩ ũndũ wa gwĩcira ũhoro wa rũrĩrĩ wa Ũgĩkũyũ tondu Gĩkũyũ tũrarĩ thutha kũraihu mũno no rĩu Ngai nĩ aroka tũgakĩona Inooro TV tũgakĩmenya Kenya tunaenda mbere na tukauga uhuru wa Muigai wa Kenyatta nyokete kuigura Huduma Center gwitũ all Kalau ũngĩarorire wega nĩ twamuinagira tũkaina tuhete viva asante sana ona Beyond Zero tukero maternity clinic the first lady Margaret Kenyatta no ithe twainaga 16 sisters na tukiina nake asante sana nĩ twĩtĩaga nĩ ũndũ wa kũhumbũri nĩ mwathani ona inyuĩ mũgatwenda tũgatuĩka ndimaya andũ othe a Nyandarua na arothe maranya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai wa moro marathima na ndathime kanitha wakwa wa Idi gutongetwo nĩ acindikoni wĩtagwo Kĩgotho na mũhunjia Mũciri na Karanja na Ndirango na itũra rĩothe rĩa Kamũkwa Ngai arorĩka maũndũ mega na agĩkirĩrĩria erathime wa Iganjo tone mheshimiwa witũ na MMC mramũtũnyitĩire na mũthini wa wodi icio 3 twĩna wodi 3 haha no tũmaire Ngai wa mwaro marathima na tuge nĩ inyuĩ mũkinyũkĩtie Inooro Ngai aramwĩka maũndũ mega tũmwe tũnorete maũndũ maingĩ mũno tũrarĩ nduma-inĩ SK Macharia ũratũrutire ũtheri-inĩ rĩu nĩ tũrona bũrũri ũrathiĩ atĩa na bũrũri nĩ mwagĩrĩru Ngai ndagĩgwĩke wega na kũiga matukũ tondũ baba wa kũhoya ũkĩrĩra na maitũ wa kũhoya ũkĩrĩra ũrathime rũrĩrĩ wa Gĩkũyũ nĩ waruruta kũraihu mũno tondũ ũrarĩ nduma-inĩ ĩhana ta gĩkuũ Ngai aroka araturuta kũu getha tũkamenya bũrũri ũrathiĩ atĩa tondũ mũthuri mũkũrũ ũtaraigua Gĩthweri ũtaraigua Gĩthũngũ ũraigua Gĩkũyũ na riva mũreka wega tũmũra biacara gũkũ mũndũ wothe akamenya bũrũri hande tũrateo ĩhaha tũgũthiĩ mbere Uhuru Kenyatta na ndũkagũgagũe na no tũrenda gũka State House torĩa waugire itua rĩaku rĩhinge na ithuĩ ngoro citũ ihone na ciganĩre thutha waku asante sana nĩ twakena mũno na mahinda mega nyitĩre yo thengio mũno rĩu acio nĩ aini aitũ mũthenya wa ũmũthĩ metagwo Sweet 16 tũmete 16 sisters traditional dancers kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua na nĩ wakĩgua othe ũrĩa magĩkaga nĩ mainaga na magateithania nĩgetha magakorwo magĩkũrania na ũririkane ũngĩkorwo na no wende gũka ta atumia aya guo wona moka kana athuri aya wona moka thĩinĩ wa studio no ũke na ũtuĩke wa gũtũinĩra kĩrĩa ũgwĩka no gũtwandĩkĩra SMS na namba